Ina Waganu ukirite njano na kuhutia hanini ri he rugano ndironi handu ramakia muno acucu akuru andu makirite nie kumeta mami no ndimetire cucu ni marakinya handu ati makanyita no tuko ni mekumira handu utuko nduka-ini na ni makua tukondoro twa runjingi no tukondoro niki na meke ni tocuka no tocuka to makundikagira ikundo haha ni tuo marahuthia magathi makara anake magoka na thuri yani mundu wothe mungandu akihituka ona matire ndia goro maraiga ni igana mena igana ona kwina maraheo kibao ni akoya you have a nice boobs mutumia ngimura thank you na ndeciragia atiriri ni mbura njikirite njega ona ni irugamite we tamenya ati ndecirekera irio ringi ni ciika atia ni thia igakiina maikana ta igugicoka acikeji na mirire ndeciria ringi ri nguo ngwikirite na njega kana ringi ni matiri riu ricokete gucomoka na itiri uriho ajero go gimucoke ngimwa thank you genete muno tondu yatire ni kuni appreciate akije I like you ngimwa thank you so much ni agutwaranga message na mbere akija where do you live ngimwa ni njika guku Nairobi gatagati ka ndura maikaraga Nairobi ni ri kosta ndienda mundu atire okinjuri njikaraga ha wa me hajika uke atia tigana hau njikaraga ni wanyita na thimu kana on ni twaria maundu maria makurete utire okinjuri hara njikaraga ithi na mbere akija atire you look sexy all right mutumia ngimuria sexy ningi ngimuria hau akija I miss you can we be friends ni agothie heu ngikinya ngimuria are you a man or a woman tondu ru ndio na bisa ni mutumia the conversation ino ni ambia ukane ya muthuri ni ya mundume uranyenda ngimwira akija I'm a woman ngimwira shetani ushindwe sana na uende ukitokomea tondu wewe ngoma no bati gukorwo kwanza we murage na mahiga ta Stefano we niki tondu mundu riu ni anyingiria arenda kuni attack niki kiu mwiki agikorwo nakio ndai kabisa ya ciga citu ria Ngai aciumbite gutire kindu kiega kingiuma ho he mwiki mwenzake no akihutha no etagwo feast maita maingi thiini wa kanitha wa Korino twahikaga tuthirange ona ngedia mwitu gathirange wa mona ithomo-ini ici cio hawa itambaya ukoragia nguo menye no nguo mecia maitu marahiaga guthii matu-ini wekagira kioneki gia ati nie ngahika ndigathirange so wathia kwera muhunjia na gai no tigo kwara thaisi no thiwira muhunjia igathirange ta mwana kuma wange ngicanirwo no urenda kumenya ni urenda kuhingura kiriu ngitiribo gitu tene tutigwo horo wa andu marakoma na ng'ombe mburi tene wakora kimundu kinyitire mburi gitamura mburi na no na mburi na thutha na no kimenyitie tuguru twiri twa thutha irugame yo menya nginya kwenda andu thiku ici aganu muno makoma na bunda makamba makamenjera maguru bunda ne hau uraingira niki ki ona gikungariria ati ni kwina ngaragu ya muthemba na kinda kwa kwina ngaragu ya sex everywhere ndigo kiona nyamu ati andu ni makinya gwika uguo na nyamu kaba ukage kunyitwo onaga mundu ikarite uguo kwata aikarite na kikombe giake kana giburi kiria kunyitete ikarite uguo ta mundu bwakinete rinyo kianyitwo rinyo kianyitwo no teni thigwa mawaganu ta mau ni ona ningirega gwika rugano haha thiini wa channel ino rwa mwanake uguthi akandikwo kwa mundu wira andikwo kwa mundu wira na mutungati na ni mukurino by the way sorry to discuss akurino a discussion ya kurino ri muthuri uyu ri marakoma na mwanake uyu makahingura na buti utuko makanura na uru muno buti ni buti utuko afu kanitha-ini mathi makaruga kuma kagoca muno magathio ma na ni mathio maga muno andu acio nie na guthio madimenya kare cinyitanagira niki waganu wa oruma uthambitie he mundu anjiria atiriri mutira mukiuga ni uru ko ni uru Ngai ni agituragite ni agituninite Isaia 56 tabia hau kamuhari ga 10 ni andu matari na ugio na atia othe no ta ngu iria itakugaga by the way ni andu matari na ugi na mahana ta ngui iria itakugaga mahana ta ngui itakugaga ngugenda wakona kigui muci kibwakine kwena kigui weigete ku muci no gitiro nduki ngiguteithia atona muici angiuka kigui gitinge kugane kura kiuraga gikugaga bathie ne ngui nguruki itari kindu kingi ihonia arithi nao matire na ugi ona atia mundu arathie na njira yake ne ngui nguruki agecaririe indo cia kwiguna nacio yani they think of themselves ni undu ne ngui nguruki magwitia kina ugetio kina na matire hindi makahuna matire makanjie kuga atiriri mwathani ni arikitie kuigania riu indo ici reke cirugamire ha reke riu cirugamire haha igacoka ikerwo
ati andu aya matire undu ungi mahonia ati ona kono maheo nginya the yothe matingihuna maguta ni mabati guciririra nginya hindi waingira waga ni mabati gukuhonokia. No wega tukimere atiri ona ithu twi anointed. Ata sisi tuko. We are anointed to sit where here by God. Tutingire ha tutari anointed. Na turahuthira mandiko maria mandiko mandiko. Na tithi twandika. Kimundu giki ona twikiga kindiru ndo giki ri. Kai ndungirwara na ni ndirahura biacara ria mendagia ndiru nderia biu ni ndaigwire nginya ngiranjirie mahuthagira tumai tuhiu gwika ati. Gwika atia? Gukinya turaigie ni gaturwo. Kuhuruka. Gukinya ihurukiro. Ni orgasm. Orgasm. Ati thini wa ndore marahunjia na noguo rona nginya thini wa industry ya turi nginya ya gospel artist naki aturakora Waganu ri weko ni gospel artist tiguo we secular-ini tondu mundu secular na ria nekerwo ki aria ndikirwo ko thiko mwane ko mutitie ko nekaine agotha super ciake igiri haria no we muiki na maingire rumu na guti mundu ri mukwata tondu gutiri na mundu no taru ati ni ngingira hande Yesu wa wiri ni ngugi no we muiki na muingira guti mundu ngikuria no ndi John mundu me haha ukuona hindi ya kundu cio ngithi uguo riki wona ni ingiamborwo ta hiti mutugatiti Ngai waku wimenyerie gwitwaraga mbere ya Ngai we mwenye wimenyerie kwihoyagira wimenyerie kwihingaga we mwenye ti utindo kihoka ati mundu no nginya kwihingire ana ndina mathina makwa ndukunjira ngakuhingire thiko ithe tunije kuria ndu wa thiko itisi thiko ithe tujage kuria ndu waku na we nagi aiko mutugatire huthagira Biblia eno gukuinta ndwithomere Biblia ndwithomere nie ni ndaruta wira wa nyumba kwa mundu wari mutungatiri na ari munene muno ona thaisi akoragwo iguru muno ria ndarutaga wira wa nyumba kundu kuu ri mutungatiri ucio ri gwe thabuni methambaga naguo na mutumia wake nie na ndari nie kuma tene ndika mundu ga kiherehere fulani kaende tukumenya tu maundu na ithu twaguragirwo mathabuni maitu muthenya mwe ni matigire gathabuni kao bahu methambaga nako ni ngithigi thamba na gathabuni kau kao no ni methambi na mathi kanitha matutigagira mundu wa pick up nake okia gitukua mai na kari kanini muno gakuru do you know twi kanitha ri ni uria ndu meragwo ati uria muhunjia thia ikaga ndungu makagwa ri nie na nire ndathire no ithu tukire we ni thambi na gathabuni kari ni thambire nako na ndi kwa sare ikageka kaigwa ngidunga wega kanungete wega no ndi tuigwa makiuga ati ni marathie Tanzania ni mari andu aguthie Tanzania ni mathia muno na mutumia ke tathi ko ithatu na magagikara ndiu no nani ha hothe ndari onde toro tuina worship ndekaga ndu uguo nao makagwa no ni ndira notice ni gathabuni ti nie ati na ina ni gathabuni kari nie